Orĩrĩ ithurano cia mwaka wa 2027 irathi na mbere ikuhĩrĩirie, ateti kuma ciama ngũrani nĩ mambĩtie gũkorwo magĩthamĩra ciama iria marona ciĩna mwĩgitio wa gũkamahe iturwa iria marakorwo makĩmatha thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte. Kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũtongoria wakĩo Rigathi wa Gachagua nĩkĩo kĩonekete ica ikuhĩ gĩkĩmatha magetha maingĩ kuma kũrĩ ateti aya, na ica ikuhĩ arĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi arĩa monekete magĩthamĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP, na kũrĩa mũmbunge wa Kamũkũnji Yusuf onake onekete agĩthamĩra kĩama-inĩ kĩa DCP, na kũrĩa augĩte athamĩire kĩama gĩkĩ kĩa DCP kuona nĩkĩo arakorwo akĩona kĩna muoroto mwega kũrĩ Akenya. Mimi nimefurahi kujiunga na chama cha DCP kwa sababu DCP ni chama ambacho inataka uzuri, ni chama ambacho inataka mema ya Wakenya, ni chama ambacho inataka mabadiliko. Akĩamũkĩra mũmbunge wa Kamũkũnji, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathi wa Gachagua nĩ agathĩrĩirie ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoragwo ho gatagatĩ ka Agĩkũyũ ũndũ ũmwe na Somali thĩinĩ wa thũgũrĩ ya biacara, gũkorwo akĩerekera kĩara kũrĩ minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ gũkorwo akĩhũthĩka nĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩtogotia ngwatanĩro ya Agĩkũyũ na Somali, akiuga biacara ciao nĩcio makoragwo makĩrutithania wĩra hamwe na nĩkĩo gĩtũmĩte makorwo makĩrũgama hamwe, kũrĩa thiĩte na mbere kuga atĩ ngwatanĩro ĩno ndĩgũthũkio nĩ ũndũ wa ngucanio cia gĩũteti. Aden Duale, Ruto kuleta uhasama kati ya Wakikuyu na Wasomali. Wewe hakuna biashara na watu yako mnafanya Nairobi. Biashara nafanywa na hii Wakikuyu na Wasomali. Ukiwakosanisha, tukikupeleka nyumbani mwaka ujao, utawacha hii Wasomali kwa shida na hatuwezi kubali. Kwa hivyo mimi naomba watu ya Northern Kenya. Jana nimekuwa na watu kutoka Isiolo, kutoka Marsabit. Kila mtu ameingia DCP. Nikibia ng'ambo nikirudi kidogo, nitakuja kutembea Garissa, nitatembea Wajir, nitatembea Mandera. Northern Kenya is part of Kenya na lazima tupiganie haki yao. Hakuna fitina, hakuna vita baina ya Wakikuyu na Wasomali. Tunaishi pamoja, tunapendana. Gachagua oho ningĩ akĩaria nĩ anyũrũrĩtie matacukia ma mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto magũkorwo akĩerekera kũrĩa Rigathi wa Gachagua akorwo agĩcera, akiuga atĩ njama ya president no gũcoka kuo gũthiĩ na mbere kũhenia Akenya, akiuga maũndũ marĩa akorirwo akĩmerera thĩinĩ wa gĩthurano kĩhĩtũku ndakoretwo akĩmahingia, na rĩu akiuga atĩ egũthiĩ na mbere gũkorwo akĩrũĩrĩra Akenya, akĩrĩra aikari a icigo cia Rift Valley nĩ agakorwo akĩcera matũra mao nĩguo makorwo makĩgunĩka na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, na kũrĩa augĩte atĩ kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩna ũge mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, ũguo akauga atĩ gũtirĩ kĩama kĩngĩkahota gũkorwo gĩgĩtoria, akiuga icigo ciothe cia ũmbunge na icigo cia wadi kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ gĩgakorwo gĩkĩgetha ũtongoria thĩinĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. I am actually now setting the agenda for William Ruto. Juzi nilikuwa Narok, pahali Narok East amekimbia hapo leo. Nikaenda Emuru hadi Kil, kesho anaenda huko. Hii mtu nimemrudisha nyumbani. I have confined William Ruto back home. Nakimbia Amerika kidogo, nikirudi nitakimbia Bomet, nikimbia Kericho, nikimbia Nandi, ndio anifuate nyuma. Hiyo watu wapate maendeleo kidogo. Na niambie watu ya North and South Rift, sasa mumejua dawa ni gani? Ni kuingia DCP, kukaribisha Rigiji, alafu Kasongo atafanyia nyinyi maendeleo. I want to announce today the DCP takeover of the Nairobi city. DCP ndio itavuma Nairobi. Na ũguo nĩguo gũtariĩ. Ngĩribotera Kiambu TV, njĩtĩkaga Gĩcaru wa Wanjirũ.